Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ngumo na ũgakorwo ũkĩgucĩrĩria agendi na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka ndĩa-inĩ cia nyamũ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũngĩcera ndĩa-inĩ itiganĩte nĩ gũkoragwo na nyamũ mĩthemba mĩingĩ cingĩkenia maitho, na ĩmwe yacio nĩ thwariga ĩno mũthemba wa Mountain Bongo ĩrĩa ũthaka wayo nĩ wa kwĩrahĩra na ĩkoragwo Kenya tu. Kĩeha nĩ atĩ thwariga ici iria ciarĩ makĩria ma 500 mwaka-inĩ wa 1970 rĩu namba yacio nĩ thĩ wa 100, kũrĩa cionekaga rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Mount Kenya na icigo itiganĩte mũtitũ-inĩ wa Mau. Na nĩguo kũgitĩra kũhuka gwa thwariga ici cia mwanya, Minista wa ũgendi Najib Balala nĩ arugũririe kũirigwo kwa mũgũnda wa eka 800 mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, kũrĩa ũciarithanio wacio ũrathiĩ na mbere. Government has allocated this land through the Ministry of Environment and Forestry, and today we are officially here allocating this land to the Bongo project. Ũhĩti wa thwariga ici nĩ ũndũ wa nyama, ũthũkangia wa cikaro ciacio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũnyiha gwacio, ũndũ ũrĩa Balala orĩte Akenya manyite itemi kũgitĩra ũtonga wa bũrũri. We have under 100 bongos. These are called the Eastern Mountain Bongos. We have below 100 in the wild, and we have 50 in captivity. We appreciate that in captivity, if they are not handled well, they'll not survive. That's why the biggest reasons what we are doing today is that first, we must have space for the bongos. Mĩhang'o ya kũgacĩrithia thwariga ici yambĩrĩirie mwaka wa 2003 thutha wa KWS kwamũkĩra Mountain Bongo 18 kuma bũrũri wa Amerika, kũrĩa ikoretwo igĩciarithanio rũriĩ-inĩ rwa Mount Kenya na rĩu ikinyĩte 77. Kũringana na Balala, to thwariga mũthemba ũyũ namba yacio ĩkunderete kuona njogu, munyina ingĩ nĩ inyihĩte na njĩra nene. We had antelopes, different species of antelopes who have been endangered, critically endangered. You have been told about the roan antelope, who are number 15 now, they're in Ruma National Park. We have, again, the sable antelope. I think we have only 70 in Shimba Hills. We have the Hirola antelope, which are about 120 in Garissa. Atongoria angĩ nĩ manyitĩte mbaru mĩbango ya kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka nĩguo kũgacĩrithia ũgendi bũrũri-inĩ na gũteithĩrĩria ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. We have witnessed in the last year close to 250,000 of visitors who are purely domestic tourism, both on this side and on the west side, the T-Falls and others. And we also have a strong presence of the foreign visitors or tourism. So Laikipia and the extension by far, the Samburu circuit, has become an alternative. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.